Ũretagwo Black Beauty. Yes. Aragia ũhoro wa wasted opportunity. Oh yes. Aumĩte gũkũ agathiĩ Italy. Ĩĩ. Ĩni na tũmĩirĩtu tũmĩthũngũ tũkonaga kũu ĩno nĩ ũyũ nĩ agĩra. Ĩĩ. Na makĩmũ introduce kwendagia kĩ? Mihadarati. Dawa ya Vijana. kulevya. Ĩ, vijana tuachane na mihadarati. Ĩĩ. Ĩ, makĩambia kwendagia ndawa cia kũrebia kũu. Yes. Ĩ, no akerutu kamwe kamũkunyanĩire atĩ kamũraga. Akarega. Ĩ, agĩthiĩ gakĩra mũbĩa ũrĩa mũnene akĩmwĩra ngwĩciria no anga Pope tondũ akĩrĩ o kũu Italy. Ĩĩ. Mwanake oimĩte Kenya rĩ. Endagia gũkũ mũtigacia kwĩna Gũkũ ũndũ ũngĩ gũkũ ekaga wĩra ũrĩa wake gũkũ. mũnene gũkũ rĩ. Kwendia mĩhadarati. Nĩ kwendia kana Madawa za kwendia kulevya. cannabis sativa. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩ, ũcio nĩguo wĩra ũrĩa wake ũkoragwo wĩ mũnene. Ĩĩ. Nake wahũndũrwo. Yes. Ĩĩ, na andũ makoragwo mate andũ nĩ makoragwo matete kĩndũ twĩtaga opportunities mũno by the way. Especially ona ona o gũkũ ona bũrũri ũyũ by the way nĩ wĩrutanagĩrio no ĩkorwo mũciari wĩrutanĩirie mũno agũteithia mwana waku. Ĩĩ. Ĩ ũmũteithie ũgũkona hatirĩ ũndũ ta nganja rĩu we ũrenda mwana ũcio rĩngĩ athome ĩ nĩgetha tondũ rĩngĩ nĩwe ona ndwĩ mũciari akĩrarĩkia akona ũcio nĩwe mwĩhoko. Ĩĩ. Ĩ Yes. akauga atĩrĩ rĩu reke niĩ ndĩrutanĩrie Ĩĩ. reke ndigĩre mwana wakwa nĩeka ona ndĩna mathĩna o ũguo marĩ ngwĩrutanĩria tu. Ĩĩ. Ũkona kwanyu by the time imagine ũgatara ũgakora atĩ mamu wanyu nĩ endirie mbũri igũrũ rĩaku. Ĩĩ. Ĩ kwĩ mbũri endirie igũrũ rĩaku Nĩgetha ũthome. nĩgetha ũthome. Ĩĩ. Ĩ agĩcoka akiuma hau nĩ akumbataga Ĩĩ. nĩgetha wĩke atĩa? Ũthome. Ũthome. Ĩĩ. Na agĩcoka akiuma hau harĩ o tũmaũndũ tũngĩ ekaga here and there na gũthiĩ kwara raini nginya cia bursary. Yes. Tondũ raini cia bursary itingĩaragwo nĩ arutwo. Ĩĩ. Ciaragwo nĩ aciari. Ĩĩ. Aokĩraga tene. Yes. Athiĩ ageke atĩa? Akare. Akare raini icio. Ĩĩ. We ũgacoka Ngai agagũteithia na ũkahĩtũka ũkaingĩra harĩa kĩrĩa harĩa gacororo. Ĩĩ. Ũgatonya hau. Yes. Ũkambia gũthomera ha? JKUAT. Ĩni. Ĩĩ. Amwanyu nawe acoka angĩrwo wĩ kũu Juja police station. Akoria nĩkĩ eka. Ekwendia bangi. Nĩwe supplier wa thukuru. Imagine. Ĩĩ. Rĩngĩ na rĩngĩ sometimes we even wonder. Yes. Nĩkĩ andũ aya rĩngĩ mendaga. Ĩĩ. They just waste opportunities. Ĩĩ. Ĩĩ, na hĩndĩ ĩyo by the way ahenetio rĩngĩ nĩ mwendia. Akamwĩra ona hatirĩ bata by the way gũtinda ũgĩthoma. Ĩĩ. There is no need. Yes. Kwani unasoma upate nini? Pesa. Na saa hii ni nini nakupatia? Ni pesa. Si ndio? Ĩĩ. Wachana na mambo ya masomo. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũkaiguaga ũkoragia ũkerwo atĩ ona semester ng'ima Ndarĩ athiĩ thukuru. ndarĩ atonya kĩrathi. Ĩĩ. Ĩĩ ndarĩ atonya kĩrathi. Ĩĩ. Nĩ atuĩkire mwendia mũnene. Wa bangi. Ĩĩ nĩwe supplier wa kũrĩa main. Ĩĩ. Ĩĩ nĩwe ũkoragwo e kũu. Yes. And it is your son. Na ta imagine biũ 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 biũ. We ũrerutanĩria na gũkũ kũndũ gwĩtagwo kĩrĩa na gũkũ na gũkũ na gũkũ kũndũ gwĩtagwo mĩharatĩ. Ĩĩ. Nĩkuo arerutanĩria mũno nĩgetha mwana ona kwendia waru na tũbebe na kĩrĩa kĩngĩ. Na njohoro. Nĩgetha mwana ũyũ atuĩke nĩ athoma. Ĩĩ. Oke athome. Ngai akamũteithia. Thutha wa mathĩna maku mothe ma kũhũrana ũkahũrana na kĩndũ gĩtagwo secondary school. Ĩĩ. Na akahĩtũka. Ĩĩ. Agoka. Yes. Ũkaiguaga atĩ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa mũnene arutaga rĩ. Ĩĩ. Ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, how comes atĩ mwana ũyũ nĩ ariganĩrwo na ndanona thĩna ũrĩa mũrĩte. Ĩĩ. Nĩgetha agerie we mwenyewe kwĩthondekera maica make. Ĩĩ. Ĩĩ. Ethondekere mũtũrĩre wake. Yes. Ona ũgĩkira gũkoria rĩngĩ na rĩngĩ ka rĩngĩ gĩkĩ ona ũngĩkiuga nĩ kũrogwo. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ ũkuga nĩ kũrogwo Ĩĩ. tondũ rĩu mwana ũyũ rĩ nĩ mwana wonete thĩna ũrĩa mũkoretwo mwĩ naguo. Na gũthĩnĩka kũrĩa ũthĩnĩkaga nĩgetha kũmũ sustain gũkorwo arĩ thukuru. Ĩĩ, we wĩ mũciari. Ĩĩ. Ũrĩa thĩna ũrĩa ũkoretwo wĩ naguo na ũkamũ sustain agakinya na ti kuga atĩ nowe mwana. Aca. Kwĩna angĩ marĩ o kũu. Ĩĩ. Ĩĩ. Ona kwĩ angĩ ciana ingĩ cianatuĩka sacrificed for Yes. them. Yes. Makerwo mũhĩ mũtigũthiĩ na mbere. Ĩĩ, kana nĩ ũkwamba gũcokera kĩrathi kĩmwe nĩgetha ng'ania ambe Nĩgetha athiĩ. ng'ania ng'ania athongathonge. Ĩĩ. We ũgacoka ũtuĩka atĩ atĩ hau atĩ nĩwe ũrendia kĩ? Bangi. Nĩwe ũrendia bangi. Ĩĩ. Ta imagine. Ta imagine. Ĩĩ. Ũngĩ agoka akerutanĩria mũno rĩngĩ nĩ mwana wa mũirĩtu na ũrona mathĩna marĩa mwĩnamo ũgacoka ũkaiguaga atĩ arakuire atĩ akĩruta ihu. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Mwana waku Ĩĩ. nginya we mũciari ũkamba ũkarigwo atĩrĩ koguo ona maũndũ maya nĩũĩ maya matũmaga mũndũ arute ihu. Mm. Ĩĩ. You get surprised. Yes. Ĩni. Unapigwa na butwa. Ĩĩ. Uku waste opportunities. Kũ waste opportunities wĩtũ mũndũ tũru mũno, by the way. Na nĩkĩo wonaga rĩngĩ na rĩngĩ ona andũ a family, andũ meragwo atĩ maigaga atĩ andũ nĩ oru, ĩ atĩ ndwethagĩra andũ anyu wĩra, anga ndwĩkaga anga atĩa. Nĩ sometimes tondũ andũ aya nĩ ũmoĩ. You know them. Nä å ramenya må ndå å cio no ngä thiä å må fix handå handå ha nginya iteo iria må raheanä na arä a hau wamå twara nä igå thira. Amamenithagia nginya family yanyu. Ĩyothe. Werutanĩria nginya rĩngĩ wahakana. Ĩ tondũ rĩngĩ Kenya nĩ gũgĩthiaga ũguo. Ĩ ũgacoka mũhuko ũkaneana 100 rĩaku. Ĩĩ, nĩgetha aingĩre handũ. Agatonya. Atĩ nĩgetha ũkauga atĩ nĩgetha ateithie nyina na ithe. Agatonya gwĩtaga uncle, nĩ your brother, anga nĩ your cousin, anga no. Wanyita, wacoka ũkahũrĩrwo ũkerwo thikũ 3 ndonekete wĩra-inĩ na nĩ ndĩo nĩ thutha wa mũcara. Na nĩ gwakana ũrakanĩte aingĩre. Aingĩre. Ĩĩ, nĩgetha atĩ wehererie mamu wao na baba wao gĩtango. Arĩa mĩcara ĩrĩ tu. Mĩrĩ. Just two. Mĩcara ĩrĩ tu. Ĩĩ, ariganĩrwo. Wa gatatũ ma biũ biũ, sincerely speaking, na andũ acio kwao nĩ kũrĩa gwĩtagwo kĩrĩa hetagwo atĩ harĩa warĩkia ũkĩambata na harĩa kĩrĩa kwa harĩa ha maĩ wambata ũguo. Mũrang'a. Ĩĩ, wambata ũguo nĩgetha ũthiĩ na kangĩma ũtanakinya kangĩma kwao nĩ na kũu. Ĩĩ, kũndũ ũroraga ũguo kĩanda, warora ũguo kĩanda onawe ũgetigĩra. Ĩĩ, nĩ gũkorwo kũinamĩte. Kwao nĩ kũu. Nĩonete aciari ake thĩna ũrĩa marĩte, nĩonete nginya gũcangĩrwo gwake. Agateithĩka gũkaga KCA. Ageka kothi ya mathabu. Akawahĩtũka. Wanyita? Yes. Akambĩrĩria gũtamaki gũkũ. Gwetha wĩra. Gwetha wĩra. Ũkaga. Ũkaga. We ũgacemania na Kabira na Kĩgoci na Mocu na mũndũ ũgwĩtwo Njũgũna. Mũkahũrithania meciria. Gwatuĩka he handũ hena ka opening. No ũgakĩrwo ũkĩrute kabũri gangĩ. Akorwo nĩ mũthuri. Ũkerwo ũrute kabũri. Ũgakiuga nĩ sawa angĩkorwo nĩ wa guarantee wĩra nĩ ũkuoneka rĩ. Atige kũgia either nĩ we kana andũ ao kana andũ arĩa angĩ. Na ũmenye atĩrĩrĩ, kũrĩa arandĩkwo rĩ, we ona ndũĩ. Aca. Aca, arĩa moĩ rĩu nĩ acio ndagweta marĩtwa mao. Tondũ antikorwo marakwandĩka. Aca. Aca, onao nĩ gũthiĩ mathiĩ handũ hangĩ mera makwarĩrĩria we. Koguo rĩu we ona wĩ third party, he ũrĩa. We ũrandĩkwo rĩu. We ũramwarĩrĩria wĩ third party. Tondũ rĩu harĩ mama ũcio wanyu, harĩ aya ndagweta, harĩ mũkwandĩki. Na rĩu harĩ ũyũ ũrathiĩ kwandĩkwo. Ũcio ũrakwandĩka nĩ fourth party. Ũcio ũrandĩkwo. Ũyũ ũrandĩkwo. Fourth party. Fourth party agathiĩ kũu. Na agakĩandĩkwo tondũ rĩu maũndũ make mothe barabara nĩ nyorothe wega. Na andũ arĩa maramwarĩrĩria nĩ andũ mahetwo Nĩ andũ gĩtĩo. mahetwo gĩtĩo. Akarĩa mĩcara igana? Ĩrĩ. Ĩrĩ. Na heo kamũcara kega mũno. Wa gatatũ mũkaigua thikũ icio. Thionekete wĩra-inĩ na ndaroya thimũ. Ĩĩ, ndaroya thimũ thikũ 3. Anyuaga lofti. Kwagwo. Thika Road. We ũkerwo we ũkĩmwarĩrio kana ũkĩmwetha tondũ rĩu chance ĩyo yahota gũtuĩka nĩ gũkĩthiĩ. Ĩĩ, aikaraga kũrĩa Kasarani. Mũgeciria mũthiĩ. Ĩĩ, mwĩtware kuo mũgakĩmũrore, mũkarore mũndũ wanyu karĩ kĩekire. Ĩĩ. Nĩ kĩekire. Mũkorangĩrĩria, ndaroya thimũ. Mũgathiĩ ũgatonya kũu. Ĩĩ, ona nĩ ũkũhũrahũra mũrango. Mũrango ũkahingũrwo nĩ airĩtu erĩ. Skimpily dressed. Yes. Not skimpily. Yeah. Next to nudity. Nĩ marahingũra mũrango na nĩ thaa 8. Mũria, nilikuwa nataka kuuliza kama Kariuki ako huku. Marakwĩra ekuo. Babe. Othe maramwĩta babe. Othe. Babe, kuna watu, kuna wazae hapo, hapo kuna wababa hapo wanakuulizia. Mũcara wake wa gatatũ ahikĩtie atumia erĩ. Na rĩu makĩgucia bangi. Me kũu? Magĩsmoke. Maragucia kanyamũ ke wa airĩtu nyonaga makĩgucia gũkũ getagwo akavape. Akavape akandũĩ. Nĩko maragucia acio rĩu maragucia kau. We nake nĩaigĩrĩire thigara cia kĩrĩa cia embassy metha igũrũ. Sawa. Nena gĩcoi kĩngĩ gĩcuhaga ũguo. Kĩu nĩkĩo matũraga manyuaga. Swingi. Swingi. Na nĩ mũrĩu. Rĩu ũkaigua kũria anko nĩ aje. Kamwĩra Kariuki. Nilikuwa nataka kujua tu kama uko sawa sababu haushiki simu zetu. Anko niko sawa, ni venye tu nimekuwa busy. Na kazini, ni kazini walikuwa wanakutafuta, lakini sasa kama uko sawa, ni Anko, sawa. Anko, mi naenda Thursday. Oh, ni sawa basi. Haya, nyinyi basi, nyinyi jibabeni, acha sisi twende. Sawa anko. Na kabla ufike hapo stairs hapo chini, kuna ka mpesa kaka katakufuata ka asante. Ulifanya poa kunitafutia hiyo job, anko. Ulifanya poa sana kunitafutia hiyo wera. Nitakupatia, nitakurushia tu thao hapo. Nitakuwekea 20. Ĩma wamenya kĩgio kĩrĩa na kĩrĩa kũrĩa thimũ wahũraga ũkĩhũrĩra kabira Biũ. Nĩgetha tu matikariganĩrwo kwarĩria mũthuri ũrĩa Edi. Nĩgetha mamwarĩrĩrie nĩgetha mwanake waku one oneka handũ. Edi. Watonya nyũmba wakora kairĩtu gekĩrĩte booty short. Yes. Ĩ. Ona kĩbuko kĩa haha igũrũ gatihingĩte. Ĩĩ. Ĩ. Karaga Kariuki, kuna wababazi wako hapo wanaku una wababa wako hapa wanakuulizia. Mabiũ na gaticandũrĩte njuĩrĩ. Ĩĩ. Ĩ. Nganyitĩte nyamũ icio arauga cia kũgucia. Ĩ, na gatirĩ gaika. Ĩ. Hena kangĩ hau kahana tarĩ gũkua karakua. Ĩĩ, nĩ kũrĩo. Ĩ. Matũmaga watchman gĩa kũrĩa for those 3 days. Matirĩ mauma nyũmba ĩyo. Matirĩ maima nyũmba na matiethambaga. Ĩĩ. Ĩĩ. Tondũ nĩ ka one bedroom rĩu. Matiethambaga no one bedroom. Ĩĩ. They don't take shower. They are always high. Yes, me high. Yes, na mĩraa. Ĩ, Ĩĩ. me hau mũndũ ũcio nakuona ti taragũtambũra. Aca. Ĩ, no nĩ mpore, ndarĩ ũru. Ĩĩ. Ĩ, no judgment iria mĩkaga, he ngoma yũkaga in his life. Every other time angĩenda gũtuĩka atĩ angĩenda gũkorwo e successful kana angĩenda gũgĩtuĩka atĩ nĩegũkorwo e successful, there is a demon that comes. Wakĩra ũkoria atĩ is another wasted opportunity. Ĩĩ. Ona nĩ kaba ũngĩetheire mũndũ ũngĩ. Ta imagine. Ona nĩ kaba chance ĩngĩahetwo mũndũ ũngĩ. Ũgakĩhũra thimũ kũrĩa, ũgakiuga mũndũ ũcio na nĩ kũrwara arwarĩte ũru mũno na nĩ muamwona mũmũtwarĩte thibitarĩ. Makamenya nĩ mahĩtia maheni. Ũrĩa wetĩtie kabũri ningĩ ũkamũikia kabũri kangĩ o kanini. Kagwetereria. Gagwetereria. Mũndũ ũcio ũngĩmũigĩrĩra ng'ong'o nginya rĩ? Ĩĩ, nĩ ũkũnoga. Utachoka. Utachoka. Nĩũkũnoga. Ĩ, utachoka. Nĩ kũrĩ andũ ndiũĩ ndĩ chawe ĩkoragwo ĩhana atĩa. They just waste opportunities, and nĩ opportunity iria ciĩragwo good opportunities. They waste them. Yes, they waste them. Wakora mũndũ ũcio nĩ acihurunjĩra thĩ. Na nĩkĩo ona rĩngĩ ona andũ aingĩ matitindaga makĩrutanĩria mũno. Ndekwerutanĩria mũno. Aca. Tondũ rĩu mũndũ ũyũ rĩ, wĩra wake nĩ wa mathabu. Nĩ ahĩtũkire nĩguo ahetwo. Ĩtiguo? Yes. Ah, ah, nĩ Tuesday. Nĩ Tuesday. Friday nĩguo ahingaga wĩra. Saturday ndathiaga wĩra. Na Sunday. Na Sunday. Monday rĩ, Monday mũtindaga kũu mũkĩnegena nĩ ũndũ wake. Tondũ ndarĩ ũndũ areka ũngĩkinyanĩra. Nĩ ũrĩa ahana. Nĩ ũndũ wa weekend. Nĩ ũndũ wa weekend. Ũrĩa ahana nĩ ũndũ wa weekend. Ndarĩ ũndũ angĩkinyanĩria mwega. Agacoka ningĩ ũkaiguaga ningĩ nĩ Tuesday. Tuesday ningĩ nakuo rĩ, ainũka thaa 9:30. Nĩ oka Wednesday rĩu ningĩ. Nĩ mũndũ ũtekũruta wĩra I'm telling you. I'm telling you. Gũkĩrĩ ona andũ nginya mĩciĩ, by the way, kwĩragwo. Na nĩ mĩciĩ-inĩ a family yacokanĩrĩra. Gũkaria ũhoro wa mũndũ rĩngĩ kande o rĩngĩ yahikĩtie. Ĩ. Yahikĩtie. Ũkaiguaga gũkĩrwo mabiũ. Biũ. Angĩkorwo Kamau witũ nĩ ateire Joan. Niĩ nduĩkaga in this life nĩ akona mũtumia ũngĩ take. Nĩguo mũtumia mwĩrutĩri, mũkirĩrĩria. Andũ angĩ marona we mũndũ mwega no we ndũratambũra. Ndũratambũra. Ona nduonaga tarĩ anybody. Aca. Wonaga hano arĩa angĩ. Ĩ, na hĩndĩ ĩyo we nĩ mũndũ arĩa angĩ, everybody else. No, maratambũra ũrĩa. Ĩni. Ĩ, kana ũkaiguaga rĩngĩ okorwo nĩ mũirĩtu. Ĩ, ũkaiguaga nginya kwao. Atĩ angĩkorwo nĩ maremanirwo na angĩkorwo ng'ania. Nĩ maremanirwo na ng'ania. Ũcio nduĩka he mũndũ makahotana. Ĩ. They waste opportunities. Ũyũ nĩwaigua ararutwo haha kanitha ĩkaiga mũndũ ũcio nĩwe mwega mũno wa gũthiĩ rũraya. Ĩ, agathomere obĩa. Agasponsor nĩ kanitha. Arahũndũka gũkũ na atarĩ tigiti wa ndege. Ĩ, kandũ ũyũ ũngĩneanwo kũrĩa gũkaga ũtarĩ Ũgawana paso. Ndona Miguna agĩthiĩ atarĩ iratũ rĩ, ndarĩ tigiti. Ndwetagĩrĩrwo gatĩrwo tigiti. Gũtirĩ tigiti ũgatagĩrwo, thirikari icokaga kũrania harĩ atĩa. Guo thirikari ciũranagia. Harĩ atĩa? Yes. Hĩndĩ warutwo na kũu warehwo. Wandipotwo. Wandipotwo. Na ũkaga wĩ moko-inĩ ma thigari. Arĩa ndũcukagĩra arĩa arĩa angĩ macukagĩra. Aca. Okorwo ndũrĩ wamenya. Oi! Ndũkuoya mbagi ciaku wĩrwo uma ũinũke. Oh! Oh! Uma ũinũke. Ndũcukagĩra arĩa angĩ macukagĩra. Aha. Hau ti wacukagĩra. Ĩĩ. Yes. We wacukagĩra handũ haku special. Ĩĩ. Ĩĩ ũkaigua ningĩ ndege nĩ yekĩrwo ngia gathoka hau mbere gacukithia Kana thigari cia airport. Ũkaneanwo moko-inĩ ma thigari. Ũtigĩrĩrwo. Nĩ kĩrĩa wate. Ĩĩ. Opportunity. Yes. Andũ matete opportunities mũno. Ĩĩ. Because sometimes nĩ maigaga itinokaga itinokaga twice. Yes, they don't. They don't. Ĩĩ. No rĩngĩ na rĩngĩ nĩ hakoragwo hena hinya mũno wa gũcitambũra na kũmenya atĩ nĩcio. Ĩĩ. Atĩ nĩ weno rĩu. Yes. This is the opportune time. Atĩ haha rĩu nĩho njagĩrĩirwo rĩu kũgarũrĩra mũtũrĩre wakwa. Ĩĩ. Andũ mekaga oro o ũguo tu ta maũndũ atĩ na nĩkĩo ũiguaga mũndũ akiuga ma niĩ rĩrĩa ma ndarĩ kĩrĩa. Ĩĩ. Rĩrĩa niĩ ndarĩ gwa KBL. Yes. Rĩu andũ makiuga ũguo. Ĩĩ. Ĩĩ. Ndendingĩrũrĩ. Rĩrĩa ndarĩ kaunti ya Nairobi. Ĩĩ. Wanyita Yes. ũgĩka atĩa? Ĩĩ. Ĩĩ, what happened? Ĩĩ. Ĩĩ. Tondũ gũtiakĩgĩire nyamũ ĩno ĩtagwo kĩrĩa atĩ mũgĩkĩbutwo rĩ. Ĩĩ. We nĩ kĩĩ wekire? Ĩĩ. Ũngĩthikangĩrĩria mũndũ ũcio ena karũgano na nĩwĩragwo rĩngĩ nĩ ma brothers make. Yes. Ĩĩ. Warĩ manager mũnene mũno. Ĩĩ kũrĩa ũguo. Nĩwe wacainaga ngaceki ya gwĩka atĩa? Nĩwe warutaga mawĩra macio. Yes. Ĩĩ ũkoria thĩna nĩ kĩĩ? Ĩĩ. Ai ti andũ aya na njohi. Ĩĩ. Tondũ rĩu icio igũithagia nginya ũthamaki. Yes. Yes. Ũthamaki guo mwenyewe. Ĩĩ. Ĩĩ ũkaharũrũka unaporomoka. Wĩtigĩre indo icio cierĩ. Ĩĩ. Na no nyende wĩke experiment ũgoka ũtwĩre thutha wa mĩeri ĩrĩ. Ĩĩ. Ũkanjĩra kana nĩ ũgakorwo na gwaku. Yes. Ĩĩ. Andũ aya Ĩĩ. na njohi indo Ĩĩ. icio cierĩ. Ĩĩ. Ai nĩ atarĩ ũgwati. Icio nĩ mwaki wa thitima. Wa kũnina mũciĩ na ndagĩka. Ona gũte opportunities. Yes. Opportunities ciumĩrĩte ũguo ihana ngwacĩ. Ĩĩ. Ihana ngwacĩ. Akĩguĩte ũhoro wa mũndũ ũngĩ na aragia ũhoro wa o gũkũ social media-inĩ. Akauga ũrĩa onire wĩra in fact kambuni ĩmwe ya gũkũ kĩrĩa gũkũ gwĩtagwo he's an engineer by the way. Ĩĩ. Akĩona wĩra bũrũri ũyũ wĩtagwo atĩa ũũ tiga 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 kĩrĩa gũkũ kwa mũthuri ũyũ wĩtagwo ũrĩa ũyũ mũraihu ũyũ wĩtagwo Rwanda. Ĩĩ, Rwanda. Yes. Ĩni. Ĩĩ. Yes. Arutaga na kambuni ya athũngũ. Yes. Agĩtonya kũu nĩ ũkĩigua ahiki a kũu matiendaga itherũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Kũu nao nĩ moĩkaine. Ĩĩ arĩa makoragwo mahana ĩĩ ũngĩmaringithania na kwanyu nĩwonaga kwanyu me thutha kidogo. Ĩĩ. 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 Imagine. Ĩĩ. Mũndũ ũcio arĩhaga mũcara mbeca cigana? Mbeca cia Kenya? Arĩhaga 800,000. Ĩĩ. Ĩĩ. Mbeca cia Kenya. Ĩĩ ni mbeca cia Kenya? Yes. 800. Thousand. Ĩĩ nĩcio arĩhaga mbeca cia Kenya. Ĩĩ. Ĩĩ na akauma haha mwanake o mũnini kaingĩra bũrũri ũcio. Ĩni. Agĩthiĩ kũu akĩandĩkwo. Ĩĩ. Engineer mũnene. Na nĩ athũngũ matiendaga wana ũcio Afrika nĩ makoragwo naguo. Augĩra atĩ na Kamau hau ũragera atĩ tio tũtirenda matirĩ ũguo. Aca. Wandĩkagĩrwo marũa metagwo metagwo atĩa marũa macio? Metagwo explain what kana metagwo atĩa? Ĩ marũa wandĩkagĩrwo. Ĩ makuga ũheane itũmi. Ĩĩ. Ĩ. Kĩrĩa gĩtũmĩte kĩngĩtũma wage kũrũgamio wĩra. Ĩni. Ĩĩ. Nĩmo wandĩkagĩrwo. Yes. Athũngũ matirĩ rũu. Ĩĩ. Na maigua itũmi icio wandĩka hau ti njiganĩru rĩ. Ĩĩ ũkarũgamio. Matiko, oh, in fact makoragwo makũrũgamĩtie. Ĩĩ. Mendaga ũheane itũmi iria igũtũma matige rĩu gũkũrũgamia rĩu. Yes. Ĩĩ. So nĩguo mekaga. And the guy came back to Gatundu. Yes. A very desolate man. Ĩĩ. Yes. Because his contract was terminated. Yes. Because of those babies. You know, Ĩĩ. they are yellow, yellow and they are very soft spoken. They don't shout. Yes. That's what I hear because I've never encountered one. You see, you cannot, you don't visit Gatundu often. Of so course, they you don't come there. You might not meet them. Yes, but my friend. Went to where they are manufactured. Yeah, and he's a good farmer. Rearing chicken. Yes. Right now. I mean, a salary of 800,000 per month. Yes, and he married. Yes. Yeah, he had to. Yes. Yes. Ĩĩ. Na ũgacoka ũgoka ũguo ta maka ũgetha wĩra ũkaga. Ĩĩ. Na ũrarĩ naguo. Ũgetha wĩra Ĩĩ. ũkaga. Na nĩ gũkũ rĩu. Wacoka gũkũ. Na ũrarutĩtwo gũkũ. Ũgatwarwo kũ? Kũu. Kũu. Rwanda. Ũrĩhagwo kũu na ndora. Yes, he was being paid using dollars. Yeah, because the country, the company was international company. Yeah, so and he's a Kenyan. So the only mbeca iria angĩaheirwo rĩ nĩ ndora nĩcio acenjagia. Yeah, and there was a time we drank him at that place Kiome used to have. That Kokoyo place. Yeah, Kokoyo place before it became bankrupt. Watuĩka atĩ rĩu ũrarĩithia njui, ũrarĩithia ngũkũ cia kienyeji, wohocagwo thĩinĩ wa kĩrĩa wa kayũ ka mũrĩmi. Na ũrarĩ Rwanda wandĩkĩtwo nĩ kambuni international wĩ engineer mũnene. Ĩni ũkaheo 800,000. Wacoka ũkahũndũrwo na gũkũ nĩ ũndũ wa hiki. Na kũu Rwanda. Tondũ wĩra ndũrathiĩ mathaa marĩa magĩrĩire. Mũndũ wa ikeno. Ũkaragaga gũthiĩ wĩra nĩ tondũ nĩ ũracereirwo ikeno-inĩ. Ĩni. Na ĩna mũhiki ũrakwĩra mũtigathiĩ wĩra. Wamũiganania na wĩra ũkona kaba mũhiki ũcio. Na gũthiĩ na gũthiĩ wĩra-inĩ wĩ mũrĩu. Gũthiĩ wĩra-inĩ wĩ mũrĩu. Ta imagine. Yes, ũgacoka ũkahũndũka gũkũ na maratathi maku. Na ndigiri ciaku. Na ndigiri ciaku. Wambĩrĩria gwetha wĩra. Kuma mũndũ ambagia kuga, nĩwe rĩu. Niĩ ndĩna reliable information. Whatever befell me is very unnatural. Yeah. Very unnatural. Na ndĩraragia na athuri angĩ maranjĩra ti ũndũ wa kawaida. Ti ũndũ wa kawaida. Na in fact maũndũ macio nĩmo rĩu ndĩrabuatĩrĩra tondũ ndĩreciria nĩ ma kĩbamĩrĩ. Tondũ ona guka witũ nĩ gũtuĩkaga nĩ andĩkĩtwo kũrĩa kwa maithikiria kĩbutũ. Nĩ andĩkĩtwo kwa hiro. Akĩbutwo. Akĩbutwo. Nĩ ũndũ ũkoretwo kuo ina wa bamĩrĩ, na ndatwĩra tuiria ngona nĩ ũndũ ũkoragwo kuo. Na ta imagine ndĩracokire gwetha wĩra, njethete wĩra mĩaka 3. Ndĩraga. Ngĩgire, I've settled now, me I'm just rearing chicken. Here and there. Gũtirĩ kũndũ itaikĩtie application, na ciothe nginya ĩrĩa yathiĩ kumĩra rĩ, wĩragwo weterere. Ũkamũria wabutirwo nĩkĩ? Atarĩ kuonerwo. Na na boss ka boss kangĩ. Andũ akwanyu nĩo kwanza nĩ oru mũno. Ndarĩ na kabosi koru mũno hau. Bosi ũrĩkũ? Ũrĩkũ? Mũndũ ũtwarĩ nake nĩwe warĩ engineer mũnene. Na mũndũ ũcio aheo mũcara. Arutĩire wĩra wega mĩcara ĩrĩ. Wa gatatũ. Nĩ ma ya BNB. Ona ndũngĩmũnyita ndũngĩmenya kũrĩa arĩ. Tondũ nginya gwake ndarĩ. Nĩ mũndũ andĩkithagio gũkũ na agatangathwo gũkũ gwa Kameme. Atĩ ndaroneka. Atĩ mũndũ ũrĩte. Hĩndĩ ĩyo mũraria ũhoro wa mũndũ ũrĩte mirema enjaga. Ũragwa mata. Wethaga gũkũ ũtinda ũkĩarĩra atĩ mũndũ ũrĩte. Agĩethagwo mocarĩ. Na mathibitarĩ. Arethwo kũ? Na hĩndĩ ĩyo arora wega kuma harĩa amũkĩrire mũcara. Yes. Ndarĩoneka. 250,000. Nĩ cia gũtũmana. Nĩ gũtũmana. Ndaramaka. It's not about the weekend. It's about until that money is over. Harĩa igathirĩra nĩho agacokera wĩra. Nĩho agacoka, nake nũ ũngĩkũhe time ĩyo? Gũtirĩ. Gũtirĩ okorwo wĩra nĩ waku. Ti mũndũ ũngĩkũhe time ĩyo. No one. Monaga na gũkũ manyuaga chang'aa. Ũkaiguaga mũndũ aretwo, ona kũrĩa icagi-inĩ mamwĩtaga engineer. Etagwo engineer. No ũgatarĩrio wathiĩ wamũgeithia ũkerwo atĩrĩ, haiya, ũyũ nĩ engineer mũnene, by the way, nĩ graduate. Kana mwarimũ. Rĩu athomithagia KMTC. Mwarimũ. O mwarimũ. Ũgĩkwo introduction hau ũguo ya engineer. We nake e bamba agĩkwĩra ngũrĩra kanuthu. Aretwo engineer. Kana ndagĩtarĩ. Ĩni. Ona ndagĩtarĩ mekuo. Kana ndagĩtarĩ. Wasting opportunities. Wasting no kaigua mũndũ ũcio andĩkĩtwo gũkũ, akĩandĩkwo gũkũ, akĩandĩkwo gũkũ. Guothe nĩ kũbutwo. Rĩtwa rĩake rĩgĩthũka in that profession. Ndarĩ handũ, kana wakiri. Ndarĩ handũ angĩandĩkwo from there. Ndarĩ handũ angĩandĩkwo. Ũramũkora ahana agũthĩtwo nĩ ithaa kũrĩa gwa tũnuthu. Ona Akwĩra, agakũkerwo wetagwo wakiri. Mũthuri ũngĩ, mũrata wakwa wakiri aranjĩrire atĩrĩrĩ, merĩgĩte gũthiĩ na mũthuri ũngĩ nake no wakiri. Na ũcio rĩu onake agerete rĩu gacĩra kau ga kũ waste opportunity yake. Te nginya njaji akĩmwĩra atĩrĩrĩ, my learned friend, Mr. Dirango, Would you please walk out and come back when you sober up? Ĩĩ. Yes. Na nĩ wakiri. Ũrerwo ũguo. Koguo ta imagine jaji harĩa akĩona arakuona akona we ndũrĩ nomo. Ĩĩ. Ndũrĩ wĩ mũrĩu. Wĩ mũrĩu. Yes. Kana nĩ ũnyuĩte kĩndũ. Nĩ ũnyuĩte. Ĩrĩa onake akiuma. Kũrandio ũguo frame-inĩ. Igoti-inĩ. Acoka mũhuko-inĩ. Ekanyamũ andũ makuaga nako. Ndonete Felipe nako. Ti Felipe etagwo atĩa, Kĩnyambi. Nako. Kanyamũ mekĩraga kĩrĩa- Karĩa kahingũragwo ũũ. Kahingũragwo agakunda kamwe agacoka akahinga nĩ tarĩ mbake agacokia mũhuko. Kau. Gĩkinya mũrango-inĩ. Wasted opportunity. Arĩ mwana waku. What happens? Rĩu koguo kũrĩ andũ mendaga kũ waste opportunities ciao no rĩu rĩ. Na weragwo atĩrĩrĩ, sikio la kufa Halisikii dawa. Na nobody beats a village drums. Tũtigane na ũhoro ũcio.